Goko ni kwa Kikuyu podcast. Guys, do you kana ni mura realize that as I speak now, Ruto the pio maundu make ni support area afagite egukorwo nayo tugigakinya mwaka wa 2027 ithiete ehukite. You see, his plan from the word go yari mwaka wa 2027 agakorwo ye ni main competitor, gutigakona mundu ungi akoni auga bũrũri wothe wa Kenya, na mũbango wake wa rĩrĩ mundu wothe ũrabingana nake either amũgũre amũrehe hakuhĩ nake kana amweherie haraihu nake piu. Now guys, reke tũrore kuma hingo mũtongoria wa bũrũri Ruto acagũrirwo. Hingo Ruto acagũrirwo aingĩra gĩtĩ-inĩ, the first order of the business yarĩ ĩmwe: kweheria Rigathi wa Gachagua. Na kweheria Rigathi wa Gachagua, I think he planned ata before wachagũriwe. Macagũrwo hingo onire Rigathi wa Gachagua nĩ amũbinga thĩinĩ wa maũndũ maingĩ, akiona mũndũ ũyũ nĩ aramũgia, na the only thing to do away with this person nĩ kũmũ impeach, na eciragia kũ impeach Rigathi wa Gachagua nĩ kũmũnina ndakaiguĩka. And by the way guys, Rigathi wa mũndũ gũgĩtwo Ruto akĩ-impeach Rigathi wa Gachagua eciragia nĩ ekũhota gwatha gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrĩa wonaga Raila agĩatha gĩcigo kĩa Western Kenya kana Pwani na kũrĩa kũngĩ. So Ruto from the thought impeach Gachagua nĩ ta rĩu egũkorwo kingpin wa Mount Kenya region, ũrĩa Raila ahuana tarĩ kingpin wa Western, auga mathuri andũ aya magathura andũ aya kana kũrĩa mwena wa Gĩthii na kũrĩa kũngĩ. But that thing backfired terribly. Okay? Now, after that thing backfired, Odogi occurring in his mind. Okay. Tondu rĩu Rigathi wa Gachagua nĩ ambia gũkorwo na inya, what else can I do? Igetha gũka ngorwo no ni ndauga. Na to make sure atĩ nĩ ngwambia haro ya 43 against 1 kana other communities against Kikuyus. The plan was gũtua Gachagua mũndũ tribal. Now another plan came. Reke oke oe Raila Odinga, igetha rĩu oke oe region ciothe cia Raila Odinga moke mageithanie, igetha nake Raila Odinga akauga Ruto tosha mwaka wa 2027. Na thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩho rĩu Ruto agiririe gwethera Raila Odinga gĩtĩ kĩa AU, African Union. That thing backfired terribly. Nĩ ũndũ wa mabũrũri marĩa makoragwo me mwena wa France, especially SADC marĩa me mwena South Africa na kũu guothe, makiuga na mabũrũri marĩa makoragwo mwena wa France kana arĩa macolonized by France matikwenda French, those who are colonized by French, that is French, the kind of French countries, makiuga matikwenda ũhoro wa Raila Odinga. Na ũngĩrora Raila Odinga arĩ na hinya ona gũkĩra Mohamud wa kũrĩa gĩtagwo ta bũrũri ũcio Djibouti. Raila alikuwa so powerful than him, but they opted to give Mohamud magĩtigana na Raila, because now ideas cia Raila na Ruto nĩ ageretie kũra mabũrũri maya, especially ma West, ũgakora ndaiguana na Burkina Faso gwa Traore, ndaiguana na kũrĩa kũngĩ mabũrũri ma SADC magĩũka magĩtigana nake. So he was the cause. Raila akigwa. So agĩũka rĩu akĩgeria kũ-maintain Raila na njĩra nene mũno thĩinĩ wa thirikari, makiuga broad based. And unfortunately Raila Odinga arahurũka. Na Raila tanoka kũhurũka, there's something that Ruto started. Mbere ya Raila atokĩte kũhurũka, nĩ arehete Mudavadi hakuhĩ na akiuga nginya kĩama kĩa Musalia Mudavadi, akĩrehe Wetangula
no tanguredirie kiama giake na kuga kiama kia Mudavadi na kwe wetangurai kwa maanisha gati endaga across still ni arauga kuria Western Kenya todo onaga enaya eri Western Kenya still imwanina wake. But little did he knew that kwena natembea na kwena andu angi mataramwenda. So later on moka manyitana Raila nyoka ni ahuruka. And before Raila died, no muririkane ni heretie vetting kule mwena wa country ya ciere mwena wa Somalia ati Musomali no aigire thini wa bũrũri wa Kenya ate kurio kishuria akayo ID direct akeria vetting igetha andu kuria North Eastern makoro maringi na niona ati maigirai ni makahorera kura. So now when Raila died, Ruto thought chama ya ODM he will take over. Na Gachagua agioka akiuga atiriri chama kia ODM na kiguritwo, and Gachagua claimed Wanga na Junet Mohamed nio mendetie kiama kiu na ati nimwete deposit. Now andu aya Ruto atracite thini wa ODM, andu acio maronekana matie na hinya piu. So he wanted to buy ODM as claimed kana rumors iria cikwo igetha ahuane riu tagura jina supporters a ODM. But now it failed terribly todo ona kuya ODM doesn't mean ni wagura supporters. Na ona orakora atiriri ODM ihuana tagayukanite na still igwa ahuane tagura ODM gwara kona team ege very strong etogoretwe ni Sifuna, Babu Owino, Orengo, Bad Girl Mary Odhiambo acio makoro makiuga atiriri Caleb Mamisi ODM de kwetio. Ali juzi tumeona Mama Ida higona masabretaga birthday ya Raila Odinga akiaga mtu anaitwa Sifuna because Sifuna has stood with ODM. So wivino elata na ODM matienda horo wa Ruto. So ile Trikuto alikuwa amejaribu to buy this ODM nayo failed terribly. Wako on region iria cia Raila stiramwenda Western, Ukambani, wathi Pwani na kule kuge hawamtaki. So his plan zimekuja zikianguka one by one. No, the last plan neno elekeka thaici wa Korea North Eastern ni elevating, but now ukirora Somalis na Shumari tawa Shumari kana walo waria akoria mwena wa North Eastern thaici ni mahuana adu tigana togoria wananchi ni mabite ko reject modoma ya Maruto because when they reject their leaders ale ma support Ruto makigotira maendeleo matwarite Korea, they are rejecting Ruto. So he is left alone as we speak. Got a track record kinara enayo agiuga jikeira akenya o now, and it's 1 year to election. He doesn't have any track record. Odero agiuga he jikeira akenya o now, he doesn't have that track record. To thaici ona kora campaign ni kuritohete muno ekwera ti akenya. So his plan shokite cigwite thi ciothe, but now United Opposition wanatuangusha. It is at this moment magiru ukome very strong. It is at this moment magiru ukoru makivuruga madiru ukome na vathi. It is at this point magiru ukoru makiorora magiru tarariji mwena mahetia dwekete. They need to come out, they need to speak, they need konyeria rijimu ino, they need mwonekane mena hinya, they need mwonekane me serious. Matirionekana me serious yona nini. So they need to come out, they need to be serious. Todo nyodo upungufu ucio wothe na maundu macio mothe mekikite, they need to outshine mundu wetwo Ruto. They need to outshine him. They need to outshine him
kuri kwa podcast moni manyu mekwa inywe mnaona. Thank you, God bless you guys, it is what it is, kwani iko nini. Thank you, God bless you.